Metha ya Kagoni uri mwega o ringi njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni mutambo-ini na tabarira ni why are you single. Turathie na mbere na rugano rwa muthuri witagwo Hilton Geoffrey Kafue Karume kumana guku mwena wa Chaka County ya Nyeri. Niwe turathie na mbere na kwaraniria nake rugano kana kehiko kia miaka more than 28 years giathira atia. No mbere yo ri hindi ria ukubanga mucii waku ri ubangaga wikarite atia ni wendaga gukanagia na agazebo. Umuthi ndirenda guku introduce to a 3-bedroom super hot bungalow yaketwo ni Promito. This is the car park to the wa compound. The landscaping is done, mahua ni mahade uguo, and then a sliding gate na the entire wall is done. But karibu sana to the finest bungalow on earth. Karibu, this is how it looks like. The entrance porch ndio hapa with mataa. Huyu mtu siku ya kurukisha mwaka ndagakorwo ari nduma-ini, matawa make magakorwo mari very well lit na mari mathaka muno, na haha uguo no anyuire gacai ona ageni ake no maikare nao hau uguo. Now karibu sana to this bungalow. Tambiririe na murango majira kiama. When is the last time you saw such a beautiful door and so strong, guaranteeing your security? I'm sure hujaona kitu kama hii of late. Now karibu nyumbani. This floor is not tiles, it's wooden floor. Baridi umeepukana nayo. Karibu to the living area. So big, so spacious and so beautiful. Matawa ndwakiona uria mahana, dirisha ndwakiona utheri uingirite wothe. The TV area ni kurikirira irarikirira, koguo agikorwo ihana uguo thaa ici ri ikihana atia ona yarikirira. Ebu karibu ni kuonyesha one of the bedrooms. Ndakwira is a 3-bedroom bungalow. This side ina bedroom igire, ino na bedroom ino all en suite, na ino no ukimetweta bedroom ya ciana. Ni wona uria igana no iganire uriri wa 5x6, even 6x6. The wardrobes are here, very well done, very beautiful. Goko no we get to vest kana uria kwenda gubanga. And this is one of the bathrooms. No one the kind of sinks iria twinacio ginyagia ciana ginyagia their own cabinets. When you talk of hybrid, a mixture of standard and high-end, this is what we are talking about. Now, I know you want to see the kitchen. Karibu sana nikuonyeshe kitchen. Kitchen niko hapa. Hapa kuna sink ya kuoshea mkono. And then karibu sana to the kitchen. Haha no murugire andu anana. Umwe ni araruga, ungi ni arathambia indo, ungi ni aratinia matunda, ungi ni areka, ungi ni areka. Do you like the mix ya black granite and white cabinet? Is it beautiful? Of course it is. Haha ni akuiga riko riake already ni akire the hob is the hood. The hood is that. Then okay, gerere kuka yake haha, and this is the fridge area. And as always, horia gwiraga cabinets, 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 more storage area with cabinets. Okay, now let's see the master bedroom. The master bedroom. It's a masterpiece. Hello, surprise! Look at the master bedroom. Agenda gukana thondekithia gitanda gia 10x10. Kiyure goko thiini no kiganire. And then the master closet. No na haha hatire na wardrobe. Miako yo nirathie herete. Master closet. It should be a walk-in closet. And this is it. The walk-in closet. Nguo ciake ciothe agwikira guku guothe, drawer ici ciothe, na of course ena dressing mirror yake hau uguo kundu gwa kuigirira makeup, drawer ciurite kau guothe. This is almost a room, which is a walk-in closet. And then the master bath is here. Now this is fine living. Haha niho toileti, haha ni sinki, haha ni the shower cubicle. Ukaingira haha ugethamba, ni wakiona showers uria cihana high end kabisa. Wakirikio gakiuma ugagithia haha ndakuonia walk-in closet, ugekira nguo ciaku, ukauma ugathie
wira. That's the joy of owning your own home. Mwirareri ni uraga mwaka uyu ugithira ni ngwenda kwigira na wakwa gwika atia Monica. It is very simple kwigira na gwaku ta guku. You just need to call Promito 0729 506 506. Kia kiu giaku uturite wigite aido tondu nduri na mbeca cia gwaka urero just raise 30%. Promito will finance you 70%. Na weri uri wakiro nyumba uhandirwo over urihage within, and the repayment period is up to 7 years. Did you hear that right? Up to 7 years. Now mwiroreri riu niki ureka ndwe thimu yaku thaici uhure 0729 506 506. You start your customer journey umage gwaku. Hello. Tikiria tucoke thini wa part 2 ya rugano ruru rwa Hayton. Na Hayton, thank you so much ni guthii na mbere na kwaraniria na ithwe. Ina part 1 turatigireire ni muoranuo na ani. Muiritu akinde mwitio muiritu waku. Tondu riria wetikirire nyina wetikirire nginyagia muiritu waku. Muiritu wake. Na nduramuthomithia tondu ti waku. Uramuthomithia tondu ni waku. Ni turatigireire watwira ni muoranuo na ni wamwira mbeca iria ciothe wamuthomithirie agakuriha. Cia kuma form 1 nginya form 4. Kuma form 1 nginya form 4. Yes, that is the first coin to the last coin. Na nginyagia umuthi uyu ucio noguo murugamo waku. How did that say? Ndikura ta nguma ho. Muri muonana. Aca. Aca. Ona ndoya turaga nako. Na ndingĩenda nginya kũmenya. Angiuka ecokerete no umuohere. Rĩu rĩ nĩ haritu. Rĩu nĩ ta ũnjĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ ta gũthiĩ kwendia ngũrwe Meka. Meka ũngĩtwara nyama cia ngũrwe no igũrũ.
Na guitharamu itingigurwo ni mundu uguo nitaguragiria kunjira ikorwo hihi no kwathire na kuu hihi ageragia gucokaniriria kindu gikaga gukinyanira hihi ni akinyire handu akimenya ta mwana uria muitangi wanjira wi wa kanitha wa Orthodox no nginya ukorwo wanathoma rugano rwa mwana na ngamenya nä thomete angicokaniririo uguo na nä ngucoka muciĩ kuri baba ndimwire baba nä ndahätirie harĩ we na kuri Ngai. Would you change your mind? Akonduta in the first place twandigwicia nä kå rä a ndä angä ko angä korwo nginya thimå yakwa nä njå niä thimå yake na ndiå kana ndiumire te thimå yake all those years tondå ä rä a ndarä nayo immediate rä a njä ra kiugo icio no yatuä kire mteja kabisa na ngä metharia rä u thimå-inä yakwa. Yes. Hau niho thutha wa saga ĩyo yothe hau niho kĩhiko kĩanyu gĩkunjugu aca gũgũthiĩ atĩa rĩu no igua rĩu nĩ gwatuĩka hostel na ndamwĩra ciugo icio no igua nyina nĩ anjĩra ciugo iria njĩra niĩ ndakomire that Friday Saturday ngĩroka ngĩthiĩ Naikuru ũgĩcoka Naikuru ndacoka Naikuru rĩ nĩ harĩ wĩra twathiaga Eldoret on Monday twagĩrĩirwo nĩ kũrũmbĩrĩria wĩra Monday so we had to travel on Sunday tũgĩthiĩ Sunday wĩra ũcio warĩ wa thikũ icio tũkĩũruta thikũ ithatũ that is Monday, Tuesday and Wednesday na tũtiranĩra mutumia it happened wĩra tũkĩnyĩrĩkia Wednesday allowed 5 hwainĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ wĩra na nĩ twarĩkia rĩ na tũrĩhĩtwo thikũ ithano rĩ serious nĩ tũgũcoka wabici tũcokie mbeca na tũkire gwetha mbeca mũndũ nĩ ainũke gwake ona ni no wingiuga rĩu rĩ niĩ ndokire ndokinya Naikuru hwainĩ ũtukũ niĩ ngĩũka ngĩoya ngari yakwa niĩ ngĩinũka ũgĩthiĩ Nairobi Wednesday rĩu no ũratigĩte gwĩ kũru mũno rĩu ngũgĩthiĩ kũ no kuo gwaku niĩ itarĩ wĩra rĩ niĩ njũĩ mũciĩ na niĩ ndigũkĩũra gwakwa nĩ ũndũ wa mathĩna macio na rĩu ndirĩ na marakara no ndathiĩ nduĩte atĩrĩrĩ ndathiĩ gwakwa mũciĩ no ndigĩrwo twathiĩ kwarĩrĩria na mutumia atangĩkama we mwenyewe oke na ũhoro rĩ ndirĩ ndeto ngũmũruta kanua niĩ ndirĩ ndeto ngũmũruta kanua koguo ngũthiĩ gwakwa njikare Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday njoke Monday rũcinĩ kawaida no gũtirĩ ndeto tũkaria nake we angĩkorwo ti ũkambĩrĩria ndeto icio rĩ miss it answer ngũhe ũhoro rĩu haha rĩu nĩho gĩgũka gũthira rĩu nĩ wonaga by that time Mombasa Road rĩ yarĩ two-way traffic gũtiakĩtwo one-way traffic icio wona hayo ici niĩ ngĩkĩnyita njĩra yakwa kuma Naikuru ngĩũka ũtukũ na ngari yakwa kwarĩ kĩhinda-inĩ kĩa mbura ngĩkinya na kũu Kikuyu mbura ĩreke nenehe Westland ngĩkinya Nairobi rĩ nĩ kĩndũ thaa thita nĩwona Mombasa Road no mũngararia Mombasa Road nĩ ndaikaraga gwakwa nyũmba kĩndũ thaa thita ndakinya kĩndũ thaa thita-inĩ cia ũtukũ na mutumia ndoĩ kana nĩ ndĩroka na ndimwĩrĩte tondũ tũtirakĩaranĩria niĩ ndakinya gwakwa ndaingĩre ngari nja ngĩti ngĩhingũra kagĩti ka magũrũ wĩna cabi kagĩti nĩ ndakuaga cabi harĩ cabi igĩrĩ itangĩatigire cabi ithatũ itangĩatigire ya ngĩti karĩa kanini ya kitchen ya na thutha tondũ twahingaga na roko na ya gwakwa bedroom ici ngiriaga ona bata nacio no cabi icio ithatũ no nginya ndingĩakorirwo nacio ngĩũka ngĩhingũra ngĩthiũrũrũkĩra na thutha nyũmba ngĩingĩra mũrango wa kitchen ngĩthiĩra kitchen ngĩambata upstairs bedroom rĩu itigĩkĩrorete thaa mũgwanja-inĩ ngĩhingũra bedroom ndĩarĩ hinge gwĩka mũrango ũguo no kũhingũka wahingũkire niĩ ngĩakia thitima ndakia thitima rĩ no igũ mutumia ndakwenda ndĩroka na Wednesday na we oĩ njũkaga Friday no rĩu ndoka Wednesday no igũ mathaa marĩa ndoka kũingĩra gwakia thitima ũguo rĩ gĩtanda gĩakwa gokĩrire mũndũrũme aca brief me tondũ nĩ gwacokire gũgĩũka nginya borithi gwakwa atikĩ gokĩrire mũndũrũme gĩtanda-inĩ gĩakwa akĩgucia pistol pilo-inĩ akĩhũra rithathi
Ati? No igua. Wewe urona tari iroto. Wewe urona tari iroto. Mutumia ari gitanda giki. Eni. Muthuri okira agucia pisto. The wa piro. Na hura. Ni warathirwo. Aca. Aca. Ngai wakwa ri. Ati ki? Ngai wakwa ni andeithagia. Na nĩ wega gũkorwo wĩkĩte maũndũ mamwe. Training ĩno ndabundithirio kwa NYS rĩ, nĩ abundithirie maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ mwarutĩtwo paramilitary. Nayo no yandeithirie. Ahũra rithathi ũguo rĩ, niĩ ndakomire oro rĩmwe. Rithathi yahĩtũkĩire haha kĩongo-inĩ gĩakwa yũke kĩenja haha. Ngĩreact very fast. Niĩ ngoragwo njĩkĩte karate. Martial art. Ndahũrire mũndũ ũcio karate, nĩ wamenya mũndũ umanĩte na toro rĩ, akoragwo arĩ abnormal, ndakoragwo arĩ normal. No niĩ ndaingĩra koguo ndĩ normal. We wĩ fresh. I'm myself, no ndarĩ himself. Ndamũhũrire rũhati ngĩmũikia mwena ũrĩa ũngĩ. Gĩtanda gĩakwa kĩarĩ kĩa biti 6 na nĩ gĩtanda kĩa biti 3 gĩtikinyaga rũthingo-inĩ biũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũraingĩrĩra harĩa. Mũtumia nake ongerire arĩ njaga akiuma, tondũ nani ndiahingire mũrango. Tondũ ndaingĩra gwakia tawa nĩgetha njahinge mũrango, no mũndũ okĩria akĩguicia pisto. Koguo ndiagĩire na rĩciria rĩa kũhinga mũrango. Mũtumia akiuma arĩ nja, ndarĩ nguo na imwe. Mũtumia akĩũra andigĩire mũndũrũme. Nĩ ndahũrire mũndũrũme ngĩmũikĩra, ndarũgire ngĩmũhũra rũhati, tondũ ndamũringĩire haha ngĩmũikia mwena ũrĩa ũngĩ akĩgwa. No anyitĩte mũcinga kana nĩakirie? Nĩanyitĩte. Arĩ naguo. Gũkĩra rĩ, nĩgetha ahũre rithathi wega, ndamũhũrĩire rũhati haha, pisto ĩkĩgwa. Ndiũĩ kana nĩũĩ nginya mũndũ angĩthiĩ gũkũtema ũguo na banga, either ũmũringĩre haha kana ũmũringĩre haha ũguo, banga nĩ kũgwa ũgũaga na thutha. Arĩkirie pisto ĩkĩgwa rungu rwa rĩrĩ. Ndaguthũkire pisto ĩyo ngĩmĩikia nja tondũ nĩ mahingũrĩte ndirica. Nairobi no ĩkũrĩ ũrugarĩ. Ngĩmĩikia nja, tũkĩambĩrĩria rĩu kũrũa mkono kwa mkono. Haro twarũire kĩndũ 30 minutes. Na mũndũrũme ũyũ? Na nĩ bedroom gwakwa na nĩ nyũmba gwakwa. Ti nyũmba ya gũkombora, nĩ nyũmba njakĩte. Mũnyaka kana mũtino tondũ nĩ mahingũrĩte icicio cia ndirica. Ni nyũmba yakwa ndiekĩrĩte grill nyũmba cia igũrũ. Na hau niho ndagĩire na rĩciria. Nĩ ndakenaga mũno nĩ gũthiĩ mĩkawa ĩno ũkahingũra ndirica gĩthĩ gĩothe ũkaingĩra rũhuho. Nĩwona icicio iria cithiaga ũguo. Koguo ndakĩte nyũmba yakwa igũrũ ĩhana ũguo. Na nĩ nyonaga nĩ ndahĩtirie. Tondũ korwo nĩ yarĩ na grill mũndũ ũcio ndangĩorire. Nĩho arũgĩire. Arũgĩire hau ũguo, amanĩnjire akĩoya kinya 3 akĩroga. Na akĩũra. Kũrĩa aumĩire niĩ I don't know. Na sijui mpaka leo hii. Ati. Rĩu rĩ, Karo rĩ nĩaiguire commotion. Nĩaigua commotion mwana. Okĩrire nake, ndaroka bedroom. Okire akĩrũgama hau. Kũu. Hau hakuhĩ na mũrango-inĩ wa master bedroom. Aigua nĩ gwaturia rĩ, ngĩthiĩ kuma rĩ, ngĩmũkora hau. Akĩnjũria baba, mnapigana na nani? Ngĩmwĩra hakuna. Akĩnjũria wapi mama? Ngĩmwĩra mama ameenda anarudi. Nikuje nione? Akĩingĩra bedroom. Akora gũtirĩ. Ngĩmwĩra rudi ũkarare. Ningĩ akia matawa ma nyũmba ngĩikũrũka downstairs. Ngĩikara gĩtĩ-inĩ. Mũtumia nĩorire? Nĩorire na kũrĩa aumĩire nĩ ndiũĩ. Nyũmba ĩno ĩrĩ ona wamĩtigĩte mũtumia tu na Karo? Ũrĩa ũngĩ ndagĩthire? Ũrĩa ũngĩ nĩathire. Gũtirĩ mũirĩtu wa wĩra? Gũtirĩ mũirĩtu wa wĩra. Akĩingatire ũyũ wacoka umwe Kataro. Rĩu rĩ, Kĩai. Niĩ tũikarĩte kĩndũ ta ndagĩka 30 no igua rĩu nĩ ta haro nĩ yathira na mũndũ ũrĩa nĩona na ndatigana ũhoro ũcio na niĩ ndaikũrũka downstairs ndaikara gĩtĩ-inĩ. Ngĩrigwo nĩ maũndũ marĩkũ maya. Tũikarĩte rĩ, ndaiguaga mũrango kong kong after kĩndũ 30 minutes. Fungua sisi police. Kũhingũra rĩ, ndonire thigari ta 30 cia IP. Na gũtirĩ ũtarĩ na mũcinga. Karo rĩ, ihinda rĩrĩ rĩ, agũikarĩte stairs-inĩ rĩ. Rĩrĩa ndathire ndahingũra ndakia security ndahingũra ona borithi nĩ ciaingĩra rĩ, Karo okire akĩnyita mũgutho. Agĩikara harĩa ndĩ. Borithi makĩingĩra, mũtumia arĩ thutha wa thigari. Ena nguo rĩu? Aca. Arĩ o njaga?
akirwo mama igia ubae kwanza. Akiumagara ni thigari cigana? 2. Kiambata upstairs. Agithia agikira nguo. Agikuruka. Aikuruka ri, thigari cingi nacio ri, injirie mzee kuja hapa. Leta ile bunduki uko nayo. Ngimera mimi sijawahi tumia bunduki. Sijawahi gusa bunduki. Nyinyi ndio mnatumia bunduki. Na mimi sijawahi naionaga mkibeba. Akija unafanya kazi gapi? Ngemaruta kifande ya ngemera ninafanya kazi kwa maji. Chika kitambulisho ndio. Makienje kasaci. Hindi o kawa ndarekia mugutho. Akunyitite o. Anyitite mugutho anyitite haha uguo. Mutumia nake na ikara thi. Ngimera kwa heshima yenu. Sababu mmeingia hapa kwangu. Na waomba tu mtafute hiyo bunduki, tunaongea bunduki ikiwa kwa meza. Methira bunduki mathaa macio. Mere, nginyaja. 2 hours. Acha. Nyumba thini. Nyumba. Ama makiambata ciringi iguru. Aragi magithie bedroom magita makioyania matrithi na iguru. Ite twaikarire ta ici ri magitarwa ka makuni na guku thi kuraka ne kuere. Guti handu hato hindo ni ngire Karo akunyitite oguo ha. Karo akunyita nyitite. Kai, mutumia ko. Ona kikarite hau, riu tuikarire tu hau ithuothe turi acio. Magietha. Makiaga. Muthigari umwe wari muraihu ri. Wari kopuru ri. Wari mumiru ri. Tondu ari ndamenye ni mumiru ni accent yake. Ajire mzee kuja hapa. Akinduta riu hau, akindwara haria. Akijira mzee, hebu tuambie ni nini kinaendelea hapa. Ngemuria ofisa chenye kinaendelea hapa ni bunduki mnatafuta, tuongelelea bunduki. Akijira hapana. Sitaki hiyo. Nimekuambia niambie tu ni nini kinaendelea hapa. Sababu naona kama hapa kuna mambo inaendelea lakini chenye tunaambiwa si ukweli. Ngemuria sasa nyinyi mmeambiwa aje? Ndio tuweze kujua nitawaambiaje. Akaye tumeambiwa uko na bunduki, uko violent, unataka kupiga kila mtu. Na vile tumeingia kwa hii nyumba, tumeangalia situation, tumeona hapana. Ni kama tumedanganywa. Ngimera ngimuria tiri ofisa. Riu uri thigari igiri igioka kuthikiriria rugano ruriko. Ruru. Ngimuria kusema ukali ofisa. Kama ningekuwa na bunduki na nataka niko violent. Huyu mtoto mungempata akiwa hai. Mumeingia unaona ataniachili kwa nguo. Na hiyo akaniambia na hiyo ndio imesababisha tu suspect kuna kitu kinaendelea. Sababu huyo mtoto hangekushika. Exactly. Hata angeenda kwa mama yake. Na aidi kwa mama yake. Anakaa kwa baba yake. Amemshika hivi. Hebu tuambie ni Ngemera huyu ni bibi yangu. Na for the whole of this week hatujakuwa tukiongea sababu last weekend nilikuja na tulikosana. Na tulikosania mtoto ambaye nilikuwa nimemuoa naye akiwa mdogo, nikamlea na nikamsomesha na akakuja akaniambia mwishoe hata niita babake ashajua babake. Sasa huyu bibi yangu anajua mimi nakujaga Friday. Lakini leo nimehappen kukuja Wednesday. Na hakuwa anajua ninakuja. Sasa vile nimekuja siku mwamjua tuongelechani, gari yangu hiyo mmepata hapo nje yangu. Nimeingilia mlango, nikaingilia mnyuma, nikaenda bedroom. Kufungua bedroom hivi, kwa kicha taa kukaamka mwanaume kwa kitanda yangu. Akatoa pisto kwa kitanda, kwa pilo, akapiga risasi akinilenga. Na mkienda kwa hiyo bedroom utapata chimo imeshibwa wapi? Hapo mahali risasi ilishiba. Mimi nimepigana na huyo mwanaume, bibi akaponyoka akatoroka. Mwanaume naye aliponyoka tu na kinyaza. Mkitaka ku witness kuna nguo ziko kwa bedroom yangu. Sia bedroom yoyo. Mimi natumia kiatu namba 8. Hiyo kiatu iko hapo haiwezi kunitosha hata sijui ni namba ngapi. Kuna shati iko hapo, kuna trouser iko hapo, kuna costume iko hapo na kuna koti iko hapo na shati. Mimi sijui ni za nani. Muulize bibi ni za nani sababu si zangu. To be honest, mathira thigari icio ku iguru. Ithatu. Magikoroka na nguo icio. Na nikamwambia to make the matter once, hata kitanda yangu imeharibiwa. Mimi sijala. Endeni mukaangalie. Magiri magikorore kihana. Kai. Nilio maikorokira na nguo icio. Atiki. Masachi borithi masachi igotire makiruta wareti ho. Maruta wareti kiarutirwo mbeca ta kiruta alafu kindu 5,000 na kibande kia jeshi. Faforia. Lake nguhe uhoro. Riu kumanagia hau ri.
haro kiuma kule niye shift kule mutumia akiambia kuhuru ni borithi. Akiulio mama, unafikiri hatuna wanawake kama nyinyi? Hatujui, unafikiri hatujui vile mnafanya? Hizi goni za nani na hiki kitambulisho, huyu ni nani? Akiwa hau niho ahorirwa akiwa msinipige tena nitawaambia. Kweli. Huyu ni baba mtoto wangu wa kwanza, ndiye alikuwa amenioa. Niĩ ndamenyeire nginya mutumia wakwa ari muhiku hau. Ati Niĩ ngikahikania ri. we woi ni mundu wagite kana. Kwao. Ti kuhika. No riu haha niho ndamenyeire mutumia wakwa ari muhiku. Tondu erire ni mwanaume mwenye alikuwa amenioa na tuliachana na yeye mtoto akiwa na miezi 6. Waigwa anafanya kazi wapi? Ni mwanajeshi. Alafu huku akiulio huku ni kwa nani? Ni kwangu. Na kwa nini unaleta mwanaume mwingine kwa nyumba ya mwenyewe? Sasa noigwa matiganire kana kena mieri 6 na ndoka kuhikia mutumia kana kali 6 iyo nita miaka igana lafte miaka 7 kana 8. Yes, around 7 there. 7 on a 6 7 to 6. Ni akiuririo aruta wira kwa akiwa aruta kabete. Ngiurio mucinga ucio wiko. Ngiuga nie ndimuhuria mucinga wako bedroom ndao nyita ndawikia mahua-ini. Borithi ere makiuma magiko na kabisto kaigana koguo. Kuma mahua-ini. Koguo ndageira na time ya guthie ya gwetha mucinga. We ine maidi eciririe mucinga wire bedroom. Ore rungu rwa riri. Hande murigeire. No tondu nanda I was so swift tondu ndamuringira aureke ndaoire na ngioikia nja. Na kuthi na kuhura ni uria ungiringa mundu rohati umuiki haria athindikana agigokera no waina no ri atira no ikirie kiro gwikiria nja no gacucoka korwo tondu dia muheire time tondu ni riu hana gikura ngai. Ni mokira kabisto kaigana koguo manjuririe ilikuwa hii ndamirie mimi sijui siko na time ya kuiangalia. Mimi niko na kwa maisha yangu. Riu ni ri akiuririe agikihuria akiuria what was the plan na maikarite nake ihinda rigana ate. The interesting story, mundu mecha tore ndakometa kwa mieri iyo 3 na nie ndire ndamenya uguo onani agikwira ni amuonaga kuu. Hihi ani no kone amuonaga no karoda muonaga. Reasons being all idiot atiriri mwana we mumekana huyo mtu muda gani? Tumekana naye miezi 3 aje tulikutana na yeye Rangata Masichi tukabadilishana, akaniambia lazima turudiane na tusiporudiana ataniua. Akio uliambia mzee wako? Hapana. Kwa nini? Niliogopa. Tornio ndio akio kundu matiko mathia go Rangata. Lewe huyu mtoto anaonaga huyu mtu? Hapana. Kwa nini? Huyu mtu anakuja kwa nyumba saa 4 ya usiku, mtoto achalala. Anaenda 5 mtoto hajaamka. Miezi ngapi? 3. Akiuliza na kwa nini usimpeleke kwake? Kwa nini msiende na yeye kwake? Ashaoa ako na bibi mwingine. Ako na bibi mwenye tuliachana alioa. Akiuliza muthigari, sasa mama, kati yako na huyu mwanaume nani mjinga? Wewe unaharibu ndoa yako. Atiki. Na huyu ameoa. Na kwa nini msiende lodging? Sababu ya mtoto. Hatuwezi, niko na mtoto huyu, siwezi enda lodging. Udeli wate thigari kia mwisho. Thigari majiria tena mzee, pole sana. Pole sana. Plani yenu ilikuwa ni gani? Plan ilikuwa huyo mwanaume alikuwa ameniambia ataua huyu. Aende akamtupe na gari yake. Na huko Mlolongo. Alafu tuendelee kuishi, mimi nitaendelea tu kuishi hapa. Lakini naye ataenda na bibi yule mwingine, so atakuwa na bibi wawili. Unawedi atekagenda na gatariro tu. I myself, I was in the scene, I was involved in that scene, na ndona gatariro to. Tondu ndire handu ndida komanga ngeciria mutumia wako no abangire kunjuragiria ni undu wa indo. Now, borithi majiria mzee, ni pole sana kwa hayo umepitia. Sasa hapa sisi tunaona kuna kesi mbili. Kuna kesi ya bunduki na kuna kesi ya mwanaume kuletwa kwa nyumba. Sisi serikali hatutaingilia kesi ya mwanaume kuletwa kwa nyumba. Hiyo ni kesi yako na we na familia yako na familia yake. Mkae chini muongee.
Lakini tunakuzii sasa kulingana fedha tukwambia hapa huna bibi. Kesi ya bunduki tutachukua. Hiyo ni ya serikali. Lazima tutake kujua hii bunduki ni ana wapi na kesho kama unaenda kazi usiende. Sisi ndio tutakupigia simu tukwambie uende kazi. Sababu lazima tujue hii bunduki ni yako ama ni ya serikali. Na ndio maana mahorira makija mzee unaweza rudi kazini lakini pole. No makejera enda transfer. Sababu wanajua uko na guru na huyu jamaa anaweza kukurua. Kai. Borithi ciaumire gwaku thaa cigana? Nĩ tũikarire tondũ mama akĩndũ mama akĩndũ thaa 10. Mutumia nĩ agũtigwo nyũmba? Nĩ agũtigwo no ndakomire. Ona niĩ ndiakomire tondũ gĩtanda gĩkĩrĩ gĩthũku. Nĩ mũkũhĩtũkana handũ nyũmba ũguo? Aca. Niĩ ndaikarire kũu gwakwa. Tondũ ndiathire. Ndathire ngĩhingũra gate ngĩingĩria ngari ngĩkoma ngari-inĩ that night. Ati? Ndigari rĩu nĩ manjĩra rĩu njete transfer tondũ no anjũragithie. And that's how I find myself Nyeri. Ũguo nĩguo ndokire Nyeri. Oh, we transfer to Nyeri. Ngĩgeria kũra. To be honest, mutumia amenyire ndĩ Nyeri thutha niĩ kũmũthitanga. No wathire, we nĩwe wathitangire? Ona divorce yakwa ndingĩkũnengera. Niĩ nĩ ndathitangire divorce. Ngĩikara. Ũndũ ũcio ndakomaga. Ngona tarĩ gũkoma ndakomire ngĩrota. Kana rĩngĩ tarĩ mũndũ aheire ũhoro tarĩ karũgano. Tondũ ndiakira ngona mutumia wakwa no njĩke maũndũ macio. Ndamenya harĩa taumĩte nake. Tondũ nĩ ma nĩ twathiĩte karũgano. Mĩaka 28 rĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ. We ndarĩa nginya kũnyitwo nĩ depression. Ndonaga mũndũ wa thikati ngora. Niĩ ndiendaga handũ ngũigua mũndũ ũroka mũtũrĩre-inĩ nginya no mũthĩ ndakinya kwa accept. Atĩ no ndakinya kabisa. No ũgĩe mutumia. Na rĩu rĩ. Wednesday ori nĩ gwakia Thursday. Nĩ wahũrwo thimũ werwo coka wĩra. Nĩ ũgũcoka na mũrarĩ na thikũ 2 cirarĩ extra. Rĩu rĩ. Niĩ ndaumire hau. Ngĩcoka na ikuru. Nyũmba githĩ ya gũkombora. Ndathire ndatũrire nyũmba thikũ icio ciatigarĩte. Nĩ ũgacoka ũke mũciĩ rĩngĩ? Ndikwamba gũcoka mũciĩ na ihenya. Aca. Ũgũikara ta mĩeri igana? Rĩu nĩ ikwambĩrĩria kũhanga gwetha transfer. Ndigũcoka mũciĩ. Ndagĩcoka mũciĩ ngakora ũũ. Mwana twaikarire nake igũrũ. Ũcio nĩ athire. Mutumia nĩ wona ararĩ hakuhĩ kũnjũragithia. Ingĩcoka ngakue. Niĩ ndacokire mũciĩ thutha wa mutumia wakwa gũthama gwakwa. Nĩwe wethamia kana? Nĩwe wethamirie tondũ nĩ agũrire gwake na agĩaka. Kũrita ngĩkwĩra nĩ kuoko. Na ngoka kũmenya atĩa. Ngoka kũmenya thutha rĩu ndatwacira case na twaheo divorce tondũ rĩrĩ. Ũguo no ũkĩfile divorce ndwaumĩte ũcokete? Aca. Karo muonagĩra kũ? To be honest, niĩ nyũmba ya ũrĩa ndaumire na nguo ciakwa iria ciatigarire kũu nginya ũmũthĩ ndingĩkwĩra kana nĩ gũte ateire agĩthama kana nĩ gũcina acinire itanda ciakwa ndiũĩ. I don't know. Mpaka sasa hivi. Kana ũrĩkonagĩra kũ kairĩtu gaku? Niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrĩha school fees. Na mwana nĩ tũkwaria nake. Nĩ akoya thimũ ya nyina akahũrĩra. No ti nyina ũraria na thimũ. Nĩ mwana. Nĩ mwana. Ngai. Niĩ rĩ. Hiyo ni kama drama. Ndarĩha kĩgeranio gĩa KCP gĩa Karo rĩ. Rĩu niĩ ndathama rĩu nĩ ndoka Nyĩrĩ. Ndarĩha KCP ya Karo rĩ. Karo nĩ ahũrĩire thimũ na namba ya nyina. Akijira baba. Unajua kutoka leo hatutawahi ongea na wewe tena. Ngimwambia kwa nini mama? Akijira hakuna. Ngimwambia hapana, niambie ukweli. Mama hakuna, huwezi kuniambia hivyo, niambie kwa nini hatutawahi ongea na wewe. Ngigona kwa background. Kata hiyo simu na uachane na simu yangu. Mpaka saa hii tunaongea na wewe. Mimi simu hiyo sikuwahi piga. Na hata mbele ya hiyo singepiga, nilikuwa napigiwa nayo. Na nijaribu kupiga haingeingia. Nilio ndokire ngĩkira ngĩthitanga nyina. Na divorce rĩ. Thutha wa gũthiĩ kũrĩ wakiri wakwa ngamũria atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ ndathiĩte a lot of counseling. Nĩ ndekĩtwo counseling mũno nĩ andũ aingĩ mũno. Mwathani Ngai. Ngĩkinya handũ ngĩthiĩ kũrĩ wakiri wakwa rĩu rĩ.
Niĩ ndarĩ na mutumia tutiĩkĩte ũhiki. Mutumia ũyũ maũndũ-inĩ makwa mothe rĩ niwe mwandĩke na nĩ twatiganire na njĩkira 1 2 3 4 5 6 na niĩ ndingĩmwenda mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩngĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Anjĩrire no tũmũthitangire tũbaira divorce nĩgetha mũtigane na nĩguo nginya kĩbandĩ ndĩmũcenjithĩtie kamwandĩkithĩria ngamũcenjithĩria rĩtwa rĩakwa. Ngĩra wakiri tũtagĩkĩte ũhiki akĩnjĩra aca githĩ ndwaracĩtia githĩ ndĩmũcenjeire kĩbandĩ wamũhikirie na customary tu na no nginya mũthii igoti-inĩ. Rĩu tũgwĩka atĩa? Twandĩke marũa twandĩke ũrehe mbeca akĩndĩhia mbeca iria ndĩhirie ciarĩ nyingĩ we kũbaira divorce ti mbeca ngiri 2 twambĩrĩrie process ya igoti-inĩ. Ngĩmwĩra rĩu rĩ akĩnjĩra ũmenya no agatũmĩrwo marũa koguo mbeca icio tũba include kũrĩa no nginya agatwarĩrwo marũa kana arĩ Gĩthumo kana arĩ Mombatha no nginya tũgatũma mũndũ na marũa matitũmagwo matũmagĩrwo mũndũ wĩtagwo process server tondũ no oke arũge ndonire marũa no nginya atwarĩrwo marũa hard. Ngĩkĩruta deposit ngĩmwĩra rĩu mbeca ici ndĩkũrĩha kahora akĩnjĩra tũtirĩ thĩna divorce nayo ndĩthiraga na rũciũ. No igua nĩ twamba gũ-separate ta mĩaka 10. Mwa separate ta mĩaka 10. Rĩu kuma rĩu ndauma na nyũmba ĩyo waikarĩte mĩaka 10. Mĩaka 10 ngĩgeciria kũmũthitanga. Ũtarĩ wacoka kũu. Itarĩ ndeciria nginya kũmũthitanga atĩa kana atĩa. Rĩu nĩrĩo cira wathire tũkĩambĩrĩria process Nyĩrĩ ngĩmũthitanga akĩrehwo agĩtwarĩrwo marũa gũgĩkinya nĩ tũgũthiĩ gũcira. Okire na atumia ngari atumia moka kũmũrehe cira rĩu. Hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndĩ wika na wakiri wakwa na nĩoka nake na wakiri wake na atumia ngari 2. na atumia ngari cigana 2. Macira maya mangĩ rĩ magĩcirwo ũgĩtigara witũ. Jaji akĩona nĩ gwatigwo cira nĩ gwatigwo andũ na nĩ aingĩ we kũringa rĩngĩ na jaji rĩ expectaga no niĩ na mutumia tũgũtigwo kũ aciĩrĩ no nĩona still andũ nĩkĩ nĩ aingĩ. Aoririe kana kũrĩ na cira ũngĩ tiga ũyũ akĩrwo gũtirĩ ũngĩ. Nĩ haugire atĩrĩrĩ igoti rĩrĩ kumanagia hau rĩ arenda fulani na fulani na wakiri wake na fulani na fulani na wakiri wake na karani kwa igoti the rest mwende nje. Makiuma othe tũgĩtigwo niĩ na mutumia wakwa na mawakiri merĩ of which wakiri wake ũmwe na wakwa ũmwe na karani ka igoti. Na igoti rĩkĩhingwo mũrango na jaji ngĩgĩtwo nĩ ndambĩrĩirie ngĩingĩra ndoki-inĩ ngĩgĩthomerwo cira ũrĩa njugĩte nĩguo kana tiguo ngiuga nĩguo. Haya ngĩkĩũrio ũrenda ũguo nĩkĩ gũthiĩte nĩ ndambĩrĩirie kũrĩra igoti-inĩ maithori mambĩrĩirie kuma. Jaji akĩamba akĩrũgamia cira ta ndagĩka 10 aya time ũrĩrĩ ndaririkana karũgano karĩa ngĩkĩheana jaji akĩambĩrĩria kwandĩka arandĩka mutumia agĩtwo na wakiri wake. Ndĩ rĩu niĩ ndarũgama kũrĩ ciũria iria wakiri wake akũnjũria na kũrĩ iria ciũria ngũrio nĩ wakiri wakwa. Nake akĩrũgama kũrĩ ciũria iria akũrio nĩ wakiri akĩheana rwake akĩũrio ciũria nĩ wakiri wakwa na akĩũrio nĩ wakiri wake. Akĩũria atĩrĩrĩ kana nĩ ndamaheaga irio. Mutumia akiuga nyũmba ĩyo ndĩrĩaga kĩndũ. Gũgĩtuĩka nĩ kwaumĩra nginya covid na nĩ kwahingwo gũthiĩ Nairobi. Nĩ ũririkana hĩndĩ kwahingĩirwo harĩa Thĩka harĩa Blue Post kagari cia thirikari ciahĩtũkaga. Andũ a Nairobi gũtirĩ kuma nyũmba mũikare in-lock nĩ gwatuĩkaga locked. Ndamarutagĩra irio Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa mwana ngatwara irio na ngari ya thirikari Nairobi na maũndũ macio mothe nĩ augire igoti-inĩ. Nĩguo wekaga. Augire irio ndangiuga matirĩ mahotana irio. Wakiri wakwa akĩnjũria kana no hote kũruta no ti wakiri wakwa wakiri wake warĩ mutumia akĩnjũria na no igua mutumia nĩ etĩkĩra akĩruta akĩnjũria atĩrĩrĩ kana no rute marithiti ma irio icio ndagũraga. Ngĩmũria oro nawe rĩ ruta rithiti ũrĩa wanathiĩ thoko ukagũra nyanya kama umewahi kwa soko ukanunua nyanya ukapewa receipt. Leta hata wewe kama wewe ni wakili lakini nimekuitisha hiyo receipt. Peana koti.
akirwo nĩ jaji atiriri vitu zingine hazinaga receipt, hata sisi tunanunuaga unless wewe ukanunua nyanya kwa supermarket kwa soko unapea kwa hata wewe ukinunua akilia gikira akiulia mutumia akiulia nini jaji wewe unataka divorce akiulia kama yeye ameona ni vizuri hata mimi nimekubali Ngore ugire. Hata mimi nimekubali kama mimi nimeona ni vizuri to divorce hata yeye amekubali. Na hiyo tukaleta miaka 10. Akiulia tiriri ni jaji. Huyu mzee wako kwa hiyo miaka mmeka miaka gapi? Over 28 years. Kwa hivyo nyinyi na jaji yule tumie ale munini kutukira. Aje sisi nyinyi ni wazazi wetu. Unajua tunachagaa sana sasa kama wewe mko hapa. Mzee yeye ndiye analeta divorce. Hata tulikuwa tunaulizana kabla hatujakuja hapa. How comes mzee anakuja kufile divorce? Hata ni kama tungeruhusu ni majaji wengi wangetaka kusikiza hii kesi yenu. Sijui kama tutaihairisha wakuja wasikize. Kwa sababu it's not normal for a man to file a divorce. Over the allegations tunaona hapa. Na ni ukweli mpaka barua ya polisi walitoa ushahidi. Sababu hiyo kitu was reported. Nikawaambia waendeni kwa polisi mtapata. Bunduki ilipatikana kwangu. It was reported on this and that. Muuliza mwendeni yuko kwa chifu wa kwetu. Muone kama polisi walikuja kwetu over the same issue. Mutumia ndaregire augire it is true. Na akiugo cio ni mundurume ura wamuhikite. Aikirio ni jaji atiriri umewahi chika huyu mwanaume na mwanaume na mwanamke augire hapana. Na wewe uko na mwanaume augire yeye ako na majukumu ya mwanaume kwa hivyo ako na mwanaume. Akiulio huyo tu akiwebwa hapana huyo alikufa. Huyo waenda gugwika alikufa kwa nini? Huyo ni jaji wa mulishi ulicio leo. Alikufa kwa nini? Juu wakati bunduki ilipatikana kwa nyumba ilipelekwa kwa walifutwa kazi. Akaingia kwa pombe, akakunywa ni kama alikufa na depression. Na sasa huyu mwanaume uko naye anafanya kazi wapi? Akisema anafanya kwa GSU. Yeye ako na familia. Yule jaji wa mulishi ulicio. Akimwira yeye aliachwa na familia yake, bibi na watoto wakaenda ng'ambo. Yeye akabaki huku Kenya juu yeye anafanya kazi kwa GSU. Sasa akiuliwa ni jaji atiri. Na sasa unafikiria hiyo miaka yote huyu mwanaume, huyu mzee wako anafanyaka nini? Ati ndaririe na kumanagia hau tutiacokire gwacoka igoti riu ringi twerirwo tweterere itwere igoti uria rigutua. Niĩ ngĩthiĩ no before then rĩ mutumia nĩ requestete cira ũrutwo Nyĩrĩ twarwo Nairobi. Akĩrwo nĩ jaji atĩrĩrĩ cira ndũngiuma Nyĩrĩ tondũ mũthitangani arĩ Nyĩrĩ. Korwo nĩwe wathitangire cira ũyũ rĩ ũngĩrĩ Nairobi. Na korwo wathitangirwo na Mĩrũ rĩ korwo mũthitangani arĩ Mĩrũ kũu no kũngĩrathiĩ. Koguo rĩ ũgũkorwo nginya cira ũyũ ũgathira. Nĩtwagĩthiangire we no twathiĩ rĩ thiaga maundu macio magathomo no tutiacokire kwaria rĩngĩ. Igoti-inĩ twaririe mũthenya ũcio ũmwe tu. Harĩ igoti rĩatuire nĩ twaheo divorce. Na niĩ nginya ndiathire ona mutumia ndokire wakiri wakwa anjirie tiga gutinda ũgĩthiĩ. Mũthenya wa judgment ũkoragwo rĩ so stressful ndũkende gũthiĩ. Na no ũthiĩ ume kũu utakenete. Niĩ ndiagĩthire. No twacira rĩ muthenya ũcio rĩ twari igoti-inĩ rĩ twauma nja rĩ mutumia okire akijira atiriri hiyo kazi unalinga nayo unapata pesa ya kuja kunistaki tutaona utaifanya aje. No igore ajira ni ndimcokerie tondu wakiri wakwa na njire tutikagiu mutumia ni atenda kwagiu nigetha ringi hiukirwo murimi acio aguthitange kana ki nderirwo uria kujira kuiyo ndikarie nake ni. So I holded myself. Ajiri hiyo kazi unalinga nayo tutaona vile utaifanya. Leo ni ndagithire na igoti judgment iyoka ikiuma. Na mukiheo divorce. Na tukiheo divorce. Na no ngunegera ndani na wira ha nginya thimu-ini. Judgment twaheirwo 203. 203? No 2023.
kindu mash kindu mash believe me or not tondu ndatikire kaundu kau so lightly kunjira ni tukuona uria nguruta wira ucio gwikinya mweri wa 10 ndathugwamirio wira na njira itangihota gukwira ni atia tondu ndari wira Miro ngihurirwo thimu ngirwo njuke thii Nairobi ngitiga ngiuka ndoka ndoririo ngari ĩrĩa nyuma nayo ya wĩra ĩkũ ngĩtio chabi nderirwo nyinuke wĩra no wathira ngĩmũria hau wĩra wa thirikari wakwa wathiririo ũguo nĩ mahĩtia marĩkũ ndeka nderirwo thiĩ ngorie Ruto ati ũguo nĩguo niĩ nderirwo niĩ ũngĩekire reko nĩwe watigĩtie ta mĩaka igana ũritae rĩu ndĩna 55 koguo ngiri na ingĩ 5 eni ndona rĩu ndirĩ wĩra thaa ici ndikinyĩte mĩaka ya kũritaya niĩ not yet retired koguo ingĩona wĩra rĩ no ndute na nĩ njethete ti atĩ ingĩona nĩ njethaga na ndionaga wĩra nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa augire hii kazi unaringa nayo tutaiona utaifanya aje wĩra wakwa ũgakirwo gĩthira ũguo ati ngĩthiĩ igoti-inĩ harĩ mũnene marĩ ndũgũ o mũnene ũrĩa wandwarĩte Nairobi wahũrithĩtie transfer mũikamba ndacokire kũgaba mũkora Nyĩrĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndamathitanga hata ukienda kotini ni kazi bure unatufanya ni pesa yako unatumia Ngai na wĩra wakwa ũgĩũka ũgĩthira twathiĩ tũgĩcira we tũgĩcira ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ tũrora nginya macira macio kwenda mathitangire tiuge maonaga tondũ ma kĩndũ magĩre ngatendi igoti-inĩ Nyeri Employment and Labor Relations Court yes cira wakwa wathirire ũguo nĩ watuirwo gwĩtuĩka wabutĩirwo kĩ rĩu rĩ igoti obvious nderirwo gũtirĩ hĩndĩ ndingĩcindana na Njogu nderirwo igoti rĩatua I'm not supposed to be working there reason ndiaheirwo rĩu ingĩgĩka atĩa ũngĩrwo ũguo rĩ we rĩ ũngĩrwo ũguo ngĩka atĩa wĩtue we rĩu gacagaca-inĩ oro ĩyo rĩ nĩ ndathitanga mũtumia rĩngĩ nĩkĩ ndathitanga mũtumia nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩno rĩ ĩyo divorce yakwa rore nĩ ndathitanganire na ũmĩnenehie ndĩramĩona Geoffrey Karukabue Karume we nĩwe petitioner na mũtumia waku hau akĩandĩkwo respondent na mũkaheo decree ĩno yarĩ decree nisi ambatie hau rũgongo divorce case number hau we versus certificate of making decree nisi absolute kana divorce yes hau nĩ heane hau be dissolved that the marriage has irretrievably broken down. It is hereby certified and declared that the decree nisi was on the 24th day of April 2023 made final and absolute, and that the said marriage was thereby dissolved. Gĩathirire ũguo over 28 years. Yes. Na ndakorwo hĩndĩ no tũgĩcira rĩ ndamũthitanga koguo ina month nĩ ndahotaga gũkwatendi macira maigana merĩ ndamũthitanga nĩkĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wakwa Karo anjire unajua kutoka leo baba yangu ogiana nĩ kũmĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩaca kahora ngĩciria mwana ũyũ anjĩrire rĩ toko hia twario waca kahora kĩnini rĩu twambia kuona andũ nĩ mwarogwo nĩ mambia kũbukũrio ngĩikia mũtumia igoti-inĩ
twacira wa muthitanga na ki kana urenda custody kana access kana ki mwana ri ndenda kumenya kone mwana wakwa ri to nduri handu muigua no igwe kuma ndari ha KCPE ndiacokire gukona mwana wakwa nie mwana wakwa ri ndokire kumuona ari form 2 riu ari thutha wa nie guthii igoti-ini na ni undu wa riri ndathii igoti-ini etwo ri oririo mwana kuria ri akirega kuga arega kuga ri jaji akiuga aikio thiini cero igoti-ini cira ukorwo ri wa thaa 8 agakuga kwari kuria ri atwarwo cero atwarwo aringio king'ong'o naigua riu hau niho riu twagiikarire ni agitikirie thaa 8 ni akiugire mwana akiuga mwana ari ho na mwana athomagira Gathirimo cukuru itagwo Gathirimo auga mwana athomagira Gathirimo ri akirio kana ri na namba ya principal akiuga akirwa heane karoni wa igoti akioe namba akirwa hure cukuru akonfirm kana mwana ekuo mwana ri ndiragwethera kesi iyo ni ndorona ngeka ati mwana ri ni agitirwo na makiaria na karoni ka igoti na akihojwo akiurio kana kuu ni kwetetwo cukuru akiuga cha igwa ni gwacha akiuria tetwo ku mwana etetwo Pagani Girls mutumia akiurio aregio twa mwana Pagani Girls niki akiuga erio ni sister ciake Gathirimo ni njega akiurio how can your sisters or siblings decide for you riu ri akiheo punishment ya guthomithia mwana ucio nginya form 4 nginya ria akarikia form 4 mwana ucio arikia form 4 ri ni nani njoerere kuma hau thomithia kone gathii university gwituika mwana ni ndimuonaga cukuru ya hingwo ngamwona maita meri na mwana njuge kuria ndendaga kureherwo na tugikimike that arrangement na mwana ngiambagiria kureherwo i mukawa-ini ngimwona na ngirongurira mwana thimo ni igoti twaragia nake na ngiheo ithaa rimwe ngagure thimo na ngithi na ngigura thimo no ngicoka igoti-ini na ngikirwo raini na ngigura nginya raini na ngicoka igoti-ini thimo ya nengerwo ni karani ka igoti uguo akirwo hiyo simu usiwahi chika, hiyo simu isiwahi zimwa, hiyo simu si yako, hiyo simu ni ya mtoto. Na hwaini mwana akihurira thimo na akijira thimu ni anengerwo na kumanagia hau tondu cukuru ari hinge tukembegia kwaragia na mwana na thimu nginya ria cukuru gagicoka ringi akihoria thimu atigaiga na ngimugurira power bank na mwana agicoka cukuru na thimu igitiko ya hingo ngimwira Karo hiyo simu usiwahi enda nayo shule, sitaki kumasichezi mwanze kufurugana na walimu sababu ya shule ya simu. Akiuga ni alitika amehoria na yathie ri sometimes ngahura ngaigua ni iraingira na no igwa mwana ari cukuru no thimu tihorie no ndiroyo acha ngioka rimwe ya cukuru ya higiro ngioria Karo atiriri Karo kwa nini uliacha simu ikiwa on? Nilisahau. Ulisahau na kwa nini hiyo simu inakaa na moto? Kwani kutoka wakati huo tamu mzima inakaa na moto? Nilio nyina oire thimu iyo akijira ni mimi huwa na charge ngemuria thimu iyo githe ndwerirwo na igotiti yaku umehutagia yake akeja ndigocoka kumehutia riu kumanagia hau thimu ikiambiria kuhorio. Muthenya omwe ri nigo ni twacemanirie na Karo na tukionana tukiaria maria tukwaria nake mukawa-ini no Karo ndakujira kuria nake maikaraga ngwici ni aritwo ni nyina ndakajira kuria maikaraga. Muthenya omwe ri Karo akihurira thimu na thimu ya nyina akijira simu yangu baba imeibiwa wapi town. Ngimuria gizi nilikwambia hiyo simu ziwa ienda town nayo imeibiwa aje na power bank iko wapi hata nayo imeibiwa. Nyina ne wani explain ile kujira ati anga ima bagi ni anga bagi ati ni anga hiyo. Ngimuria how yaku yarega kuiyo niki yake hiyo
so ta mundu mugenge kamatha ungiona atiriri no ukorwo hi nyina niwe waruta raini agurira mwana raini ingi na ritwa riake ciake ciateo ciakwa ciateo nie nigetha njirwo thimu ni yora nigetha ndige communicate na mwana nigetha a brain wash mwana tondu kuma hindi yo up to date ni tutitwari na mwana ringi mutie mwaria na mwana abana na ndio kora ingi muruta ni arikirie form 4 thimu ya nyina riu ndingihora ndingira yakwa ije ndakihurithĩtio nĩ igoti nĩ cia raini nĩ cia thimũ nĩ yairwo so I don't know how I can trace that child mpaka leo hii ona ũngĩnjũria ũrĩa arathomire last year I cannot tell you ndiũĩ Ngai that is the situation yes ati that is the situation rĩu mwana ndingĩhota kũmũtrace aca we atangĩnjetha rĩ tondũ namba yakwa nĩ njũĩ nĩ agũkĩmenya nĩ amĩũĩ overhead rĩ tondũ akorwo harĩ kaũndũ ndatũraga ndĩmwĩraga anyite thimũ yakwa overhead na akanjĩraga baba simu yako siwezi sahau ile ya Safaricom hiyo siwezi sahau rĩu ndamenya ona ngĩthiĩ kũrĩ thimũ no nginya ngĩhũrĩra no ndarĩ ahũra kuma last year ndarĩ akũhũrĩra kuma last year aca yes we rĩu naguo naigua naguo wĩra nĩ wathira rĩu nyũmba ciakomeire hau ũraciona utawara nĩ mwagayanire property aca tondũ gũtirĩ kĩndũ twethete nake gũtirĩ kĩndũ twethete nake no no igwagire cukuru ĩyo nĩyo atũmagĩra gũthomithia mwana koguo erirwo cukuru athiĩ na mbere na gũthomithia nayo rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũritũ nĩ atĩ nĩ tũraga cukuru nĩ tũraga na nyũmba yaku ĩrĩ o hau nyũmba ndiakĩmĩkomborithie rĩu nĩgetha gakĩonaga mbeca no ona ndirĩ wĩra na no ndĩretha wĩra ithe nyũmba ĩyo mbeca icio ticio ndĩragĩtũmĩra Ngai rĩu koguo nyũmba yakwa yakomeire haha ũramĩona na ĩno ĩngĩ ona ĩno nona tindĩku gũkũ tondũ ndũngĩthire tindĩku ĩno ĩtigarĩte gwĩkwo finishing no igũrũ nĩ gũthiru biũ igũrũ is totally complete na governance tondũ nĩ kũngĩikaraga no thĩ gũtigarĩte ta rĩu ĩno ĩtigarĩte gwĩkĩrwo gwĩkwo finishing ĩhakwo rangi ĩkĩrwo tairo gypsum ĩrĩ hau ĩrĩkio bedroom ĩrĩ hau ihakwo rangi ciĩkwo fitting ya wardrobe ĩthire so it is allowed 230,000 yeah nĩ kĩndũ allowed reke tuge lafre ngiri magana matatũ nĩmo irendekana cia kũrĩkia ĩno nyũmba rĩu but ũngĩrora ĩno rĩ nona ĩrĩa ĩtigarĩte gwĩkwo wiring nĩ ndakaga ĩrĩ nduka ĩyo ĩtigarĩte kũhakwo rangi na gwĩkwo wiring ĩno ĩtigarĩte kũhakwo plaster it is about 70%. Ĩyo ĩngĩ nona ĩrĩ 40 ici nĩ wakĩonire thatana ici ndambĩte irĩ cia ngoroba ũguo ũrĩ wa futu ona benefits ndũrĩ ndirĩ mĩaka yothe ya kũruta wĩra gwa thirikari nĩ yorĩra 14 good years nĩ yorĩra rĩu na mũndũ angĩnjĩra atĩ ũhoro wa thirikari ndingĩenda I would not like to hear anything related to this government at all niĩ kezi ĩno to be honest ndagerie gũkinyĩra nginya deputy president by then tondũ rethanire na namba ciake ngĩheo nginya nĩ MCA wa gwitũ I was not helped anyway niĩ rĩu for myself ũngĩambia kũnjĩra ũhoro wa government no tũhingĩrĩcane na atakĩrĩ ndingĩenda kũigua ndingĩenda I would not hiyo ni kitu siwezi taka because I have suffered a lot physically mentally psychologically yes true ũngĩcoka ũnjiguithie atĩa divorce yenyewe rĩ did it drain you emotionally yes gĩkĩ nĩ kĩhiko ũrakĩte mĩaka na mĩaka na mĩaka ono imagine kĩhiko gĩikarĩte 28 ndiarĩ gwakwa ndiarĩ kĩ I started from the scratch ũkua marũni ona rũni ũtingĩigana tondũ ona ici cirarĩ ona rũni cirĩ ona rũni na rĩu wĩra nĩ wathira ũrĩa ũngĩrĩha rũni ndirĩ ũrĩa ndingĩrĩha rũni rũu ndirĩ ingĩrĩkia nyũmba ici ũguo ũtahotaga kwaria na mwĩrĩ Karo nĩ kũtochaga mũno tondũ na njũragio ũrĩa ingĩhota kũmuona kaya ngĩtangĩhutu nĩngĩ mũthenya ũmwe ahũrĩre thimũ na nĩ ũĩ kũrĩ mũnene ũmwe wa thigari anjĩrĩte atĩrĩrĩ
kama uko na mtoto unajua naweza kukusaidia nikuchukulie mtoto, sababu unajua umepitia mambo magumu. Ni ndatwarite njirite karo athome ata ukoyo borithi. Riu nira narekire kigeranio last year. Nduyo nanyitire ki? Ndio nanyitire ki? I don't know. Ona nduwe kuri ari? Ndio kuri ari. Kai, karo ndukihurire baba wanyu thimu ma. Ndio. Riu wikaraga atia? Nikaraga uguo. Just hivyo tu. Alone. Yes. Wanetha like professional help counseling uguo. Tiga riu kwaria na andu ri wanaikara thi handu na therapist nigetha nginye guthie igoti-ini ri no igone ndahetwo counseling muno ni andu but not professionals. Friends ukwariria nginya mawakiri riu no uhikanie ringi ona tia kuhikania no ugie ndugu no ngendu ingiona no nyende no ngie mundu agikorwo ni mundu ukorwo ri transparent na mundu honest na mundu tungiri ruthiomi rumwe tuiguithania ati turathii njira ino na mundu ngire twike ringi njira maundu na njira imwe ti ati kage na kuu tondu ta riu nona nyona ta problem ya mbere ni gukorwo mutumia ni agiire mbeca ciake tondu nona ni ndamwakira cukuru ri ukieherera ngieherera ndiendire kumenya mbeca ciake tondu ni ndari na mucara wakwa na ni ndendaga nake age na mbeca ciake so ukorwo mbeca icio ndingira kwana ta ndiraheriria mundu tondu ciendete uguo ni wega mundu agaikara maica maria endete na nikio getikirie giatumite nyende age na mbeca ciake tondu ni urunjitie mbeca cia saluni ngwire ndire ni ukurakara no uri na mbeca ciaku ri ni ugitwara andu gutinda ukinjiria tondu in fact ndamutigia cukuru ndacokia ukanjite mbeca cia saluni ringi acha ndakire andu akinjira mbeca cia saluni tareke ngurie Hilton riu ni miaka makiria ya 10 kuma mwatigana. Yes. Hihi he andu wiroraga ukauga hana maybe I failed here and here and here nikio hihi uria mundu ageragia gwetherera nja cia muturire nyona ndabiriire riri haria amayan kwanjirie ndigane na mutumia uyu ngethi ungiri ngwici hari kiria hiuhire guthoma na ihenya muno wakeri ri ndigwire mayanko na ndagerire gucanukira riri ria ndarealize mutumia ni mukukurenia na miaka 10 ri tondu ndamenyire ate mutumia ni mukuru na kurenia na miaka 10 tondu ngimuhikia ndiari na bata na kibande ndari na bata na mutumia no ari na baby face ndakionaga obvious ni munini kungira katukiri tugikuhaniriirie ndacogie kumenya ndigete na miaka 10 cukuru cia private ciambiria hindi ya kibakiri ni kwaumira watho cukuru yothe ituike registered ngira mutumia thia ka register gutiari pini hindi niyo pini ciaumire mutumia agithie kuoya pini athie kuoya pini ri kuria thire kuoya pini ri hindi ucio yago wabici cia KRA haria kiria time ni time star mundu uria akorire ri amuheire ciringi 1000 athia mukore handu mukawaine ati no makomire nake nigetha muhe pini mutumia akihurira thimu akinjira ngimwira ndukoe mbeca icio na winuke unjetera ni ngoka ni kwari mutumia waruta KRA my friend Naikuru ngimuhurira thimu ucio niwe waheire pini ya mutumia ya mbere anjirire pini ni right ya mundu ndirihagio heanagwo tuhu na ndagende mwire inuke pini ni ukamutwarira ethore ukundumira kibande giake ndathire Nairobi ngiruta kibande giake photocopy gikira bahasha ngituma na iri paso Naikuru akioya hau niho ukamenyera miaka hau niho ngumenyera miaka kumutwarira pini ri ajuri ngimuria yani warire kunjira uri mukuru kungira niki na miaka 10 ndathire ngicuko kuri nyina akinjita ndoka weekend ngithii ore menyete guthiaga kumugeithia ngimutwaragira cukari ajuririe atiriri ndirenda gukuria atiriri riu hindi turaithwire na mutumia hau ndirenda unjire wari na bata na kibande kana mutumia ngimwenda ndari na bata na mutumia
Hĩndĩ ĩyo to be honest nginya no mũthĩ tũrĩ nawe haha mama ndehete ndĩ mbere ya Ngai ndingĩkwĩra mũtumia wakwa athomire agĩkinya kĩ ati athomire agĩkinya kũ ndiũĩ tondũ hau noho ndorĩirie certificate ngĩmũria wathomire gĩkinya kũ ndathire ngĩũrio atĩrĩrĩ no nĩ anjĩraga mathomaga ngana harĩ mũtangathi ũkaga kameme-inĩ metagwo atĩa moka kaingĩ tu anjĩra mathomaga nake cukuru ĩtagwo Gatũĩ karĩtwa bani ĩkoragwo Kĩambu ũrĩa wetagwo niho werirwo agakamunywa ngakamu ndiũrĩ ĩtagwo Kamondo mathoma na mũtangathi ũmwe ũkoragwo anjĩra mathomaga nake primary kuu Kamondo icio niho ndorĩirio nĩ mũnyina atĩrĩrĩ ta njĩra ũrarĩ na bata na kĩbandĩ wakorwo na nĩ kĩbandĩ warĩ na bata nakĩo gĩũka gũka nĩ mũtumia ngĩmwĩra nĩ mũtumia na kĩbandĩ na certificate ũretagia ciake ũguo nĩguo ndoririo ngĩmũria maitũ no ũrankũria nĩ ndĩretagia ithe ndirahũrĩirwo thimũ ndĩrerwo nĩ ũretia certificate ũkĩendaga mũndũ athomete nginya kũ nĩ wĩra ũramwethera ka nĩ kĩbandĩ ũrenda gĩtuĩke mũtumia kana nĩkĩ ndamwĩrire nĩ kĩbandĩ ndetagia nĩgetha ngamũregister cukuru ĩyo akoragwo nayo tondũ nĩ athire kuoya pini akĩrwo maũndũ matangenirie na maũndũ matarĩ mega na ndirarĩ na ũru maitũ na ĩkorwo hau nĩho thĩna ũrauma ona ndikoria rĩngĩ na nginya no mũthĩ ũyũ ndirĩ ndoria ndũrĩ woria rĩngĩ kũrĩa akinyire gũthoma aca ndingĩkwĩra ona ndũĩ aca rĩu mama wanyu nĩ atũraga ũrĩa wakwĩrĩte nĩ akuire agĩkua nĩ mwatiganĩte aca akuire 205 no akomete gĩtanda-inĩ nĩ aririkanire ndeto icio arĩ thibitarĩ na akĩnjĩra ndarĩ na ũru na ithuĩ na tũmuohera gĩkorwo nĩ ahĩtĩirie na niĩ ngĩmwĩra niĩ mama niĩ nditũragia maũndũ macio ũratiga nĩ wamahera thaa ici niĩ manyumire mũtoro hĩndĩ to date wĩriraga ko nĩ wathikĩrĩirie ko nĩ ndaiguire ndingĩrĩ hau no gũkoma aya ndĩ ndacemania namo ndingĩacemanirie namo rĩu ndinagĩkwĩra thigũkũ ya last year but one ya Christmas tiga ĩno ĩrarĩ kuo tiga ya 25 ya 2024 ya 2024 mahinda marĩa ndathiĩte kũracia ngĩthiĩ kũracia harĩ mũthuri ũmwe tondũ andũ arĩa aingĩ marĩ ho kĩracia nĩ makuire ũmwe arĩ mũthuri wa sister yake ũrĩa mũkũrũ harĩ sister yake ũrĩa wandĩkaga warĩ karani andũ aingĩ arĩa marĩ ho hau nĩ makuire ana kwao ngĩracia no harĩ mũthuri ũmwe ũrĩa nyina njĩrĩte amũkuaga ta mũthuri wa mũciĩ ũcio mũthuri neighbor na kwao nĩ ũthaya na no mũkũrũ December ya 2024 nĩ ahũrĩire thimũ mũthuri ũcio akĩnjĩra andũ nĩ amenyire nĩ twatiganire tondũ ndamwĩrire akĩnjĩra andũ nĩ maracemanĩtie airĩtu nĩ maracemanĩtie mũciĩ ũcio na maroria kĩrĩa ndaracĩtie ingĩenda gũcokerio atĩa na igũre ndorio mũthuri ũcio kĩrĩa ndaracĩtie ingĩenda gũcokerio atĩa ngĩnjĩra ndaheirwo option ithatũ no yo kũnjũria na no yo kũhe answer ũkwenda tũgũtũmĩra na thimũ ũtũmĩrwo na thimũ nĩguo manjĩrire no magũtũmĩra na thimũ no ũgĩre no ũreherwo nĩ athuri kana ũtũme athuri ndacokire ngĩra mũthee ũcio atĩrĩrĩ nĩ moĩ nĩ cigana ndaracĩtie ndahetwo biga ngĩmwĩra tondũ ũrahetwo cigana agĩkĩnjĩra ngĩmwĩra nĩ tondũ ndĩna ibuku rĩakwa tondũ mwathi kũracia ũkoragwo na mabuku merĩ rĩa mwena ũrĩa na rĩa mwena ũyũ ũngĩ na niĩ he time nyambe ndore ngwĩre kana icio wanjĩra nĩcio ngĩkora nĩ ciatiganĩte na 3,000 ngĩmwĩra akĩnjia 3,000 hatirĩ thĩna no mongerere marenda gũgacokia manjĩrire me tayarĩ gũcokia marĩ tayarĩ thiĩ ũmere atĩrĩrĩ harĩ ndeto iria twarĩtie rĩrĩa ani aumaga mũciĩ mongerere harĩ mbeca ndaugire nĩ ngacokerio nĩ ani cia kuma form 1 nginya form 4 bithi ĩrĩa ndamũrĩhĩire nĩ agacokia maturanĩra
manjuria riu hindi iyo ngwenda guciona atia ciri ciothe no akorwo icio itigukorwo ho ri ona ruracio ndikwenda akinjira riu ri Muthee ri ndeto icio cia mwana ni ndaciguire na ngĩigua nĩ ndeto nditũ mũno tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩhinga maitho mwana ũcio angĩkorwo arĩ ha ngĩmera ũcio ti thĩna wakwa nĩ thĩna wake na nyina ndũkĩmũrekere ngĩmwĩra aca tondũ ndũĩ marĩa ngereire Muthee nĩ maita maigana ndanakũhũrĩra thimũ ngakwĩra kũrekirwo ũkanjĩra nyũmĩrĩrie ona haha ũrenda kũnjĩra nyũmĩrĩrie handũ ũkanjĩra nyũmĩrĩrie haha ndikũmĩrĩria thiĩ ũmere atĩrĩrĩ ndakwĩra korwo mbeca icio matigũkĩra nginya iria ndathomithirie mwana ũcio nacio na rũracio rũu matukane na rĩu manjũrie mbeca ciaku tũrĩ nacio ciothe akorwo macio ũkwenda gũciona atĩa mere ndikwenda staki Ngai ũyũ tũrarĩ mwana nake andĩhĩria no ciakwa icio ndathomithirie agakire ti ũrĩa atĩ mũndũ akuaga atĩ ũkeragwo atĩ anga mũndũ ũngĩrekire kaũndũ kau arĩ mocarĩ atanathikwo nĩ kũrĩ tũmaũndũ twĩkagwo ũkerwo atĩ ũngĩenda gwĩka kaũndũ atĩ wĩkange atanathikwo iyo yangu hakuna atĩ ũrĩa ciringi igĩrĩ hau niĩ ndiamũthomithirie na ciringi igĩrĩ cirehwo ciothe atĩ ugage atĩ atanathikwo reke tũtware ciringi igĩrĩ tũkonvert atĩ nĩcio icio hakuna akorwo ndarutĩte ngiri mirioni 10 icio nĩcio akarehe marithiti marĩ namo gũtirĩ kĩrĩa ndarutĩte kĩu nĩkĩo ti kũreha atĩ kũhĩngĩca andũ atĩ anga nĩ kũruta kĩrumi hakuna iyo itaretwa nimo maĩ marĩ na marithiti akorwo ndarĩhĩte mirioni no ndatarie ciũkaga nga ngiri 600 anga make anga ma 50 ndiũĩ kĩndũ ta kĩu lafto icio nĩcio makarehe ti atĩ arehe ciringi 30 kana 20 hau auge atĩ ici nĩcio mbeca iria ciarehirwo cukuru hakuna cikarehwo ũrĩa cirĩ akorwo ciarĩ mirioni 10 icio nĩcio makarehe hau kama makorehe ndĩ muoyo kama makarehe ndĩ kaburi sitaki kujua kawaiga ikio irima na rũracio icio nĩ makarehe niĩ ndikwenda kũmenya na niĩ rũracio na tini ndete ndaugĩte njokerio nĩo mendire gũcokia ĩno twakĩgĩire mwana nake yes no cia cukuru ca na rĩu ngũrie Hilton rĩ tondũ Karo waku nĩ akagimara rĩ ahike rĩ ũrĩ o muoyo rĩ nake atĩa angĩgatua kũgĩa mũthuri rĩ akamũtwara kũ rĩu handũ rĩu kũringana na station ĩrĩa ĩrĩ haha rĩ tondũ nake nĩ mbũri-inĩ icotetwo nĩ nyina rĩ agatuĩka brainwash nĩ nyina nĩ akamenya ũrĩa mageka no gũkorwo nĩ agakĩmũtwarĩra mũthuri ũcio makoragwo nake thaa ici ndikĩũĩ I don't know iyo nĩ mambo yao no Karo angĩũka na ũmũthĩ ũyũ rĩ ona gũkũ nĩ gũkoragwo room yake ngoragwo ndĩmĩthondekete ndĩmũhete ya Karo yes ona Ngai angĩkahe mũtumia ũngĩ nĩ agakorwo akĩmenya nĩ ndĩ mwana wĩtagwo Karo no oke ndagĩka o yothe no oke na no age gũka hakinya haha hathiaga atĩa mwĩroreri we ũrerorera tabarĩra ĩno hathiaga atĩa hakinya ta haha hathiaga atĩa athuri mathaithagwo atĩa tondũ nĩ njiguaga gĩtene mũthuri nĩ athaithagwo na mbũri tiguo agacenjia mĩario yake rĩu ndiũĩ na ndiũĩ no ũngĩnjĩra njigue nĩ ta wĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ tothecete mũndũ na mũcumarĩ ũgacoka ningĩ ũgaikia cindano riko ũgatunĩha ũkamũigĩrĩra kĩronda kĩu mwĩra gĩaka nĩ akũhona no nĩ kũhona arahona kana nĩ kĩ areka no ruo ũramũiguĩra Ngai ani niĩ ndiũĩ ũrĩa ngũkwĩra onawe nĩ weiguĩra ũrĩa baba wanyu auga na nĩ weiguĩrĩire ũrĩa werirwo nĩ baba wanyu na atumia anga no tũrumithie ciana citũ nĩo moĩ rĩu nĩ maikari I mean wahĩtania na mũthuri waku ndũkorwo nĩwe mwahĩtania na mũthuri waku ndikorwo nĩ ni twahĩtania na mũthuri waku no ti ciana no nĩ waigua rĩu nĩ aingĩririe mwana kuma rĩrĩa mwana athire Qatar na ngĩrwo mwana ũcio ndĩmũrũmagĩrĩra wake ona agĩtwarwo Qatar ũtekwĩrwo is a sign of disrespect yes no igua nĩ ndacoka kũmenya athire Qatar thutha wa gũka kũmũria wauma kũ Qatar ngĩũria nyina kaĩ tata waya na cucu mathamire Kenya magĩthiĩ Qatar tondũ akĩnjia Qatar na wanjĩrire athire kwa tata we na wacũĩ
Farago ndiũĩ hau ũrĩa tũkuga ndiũĩ mwĩroreri niĩ ndiũĩ I do not know we no ũkorwo nĩũĩ how such issues are handled you could tell us but Hilton I pray ngoro yaku ĩgĩe thayũ nĩ thiaga ĩkĩgĩa thayũ kahora no ti wocio ca kwĩna mũndũ ũraikara hau akerorera video akauga so what atakĩrĩ ithe yes let me tell you my friend ona Jesũ areragwo nĩ foster father wĩtagwo Joseph na nĩ kũrĩ ithe mũciari na ithe mũreri mwĩkarage mũĩ ũguo ũngĩthiĩ ũhande mbegũ harĩa rĩ ũmĩtiganĩrie rĩ no ĩkũre ũngĩ angĩhanda mbegũ hau athiĩ rĩ oke arĩmĩre na mĩitagĩrĩrie maĩ rĩ ĩciare rĩ niwe mwene mbegũ no mwene mbegũ yes nĩ ũcio ũitagĩrĩria maĩ sawa niĩ ndamũtigĩire Ngai nĩwe ũĩ ũrĩa makerana no ũrĩa ndamerire nĩ moĩ ndiamwĩrĩire na kũu gĩthaka-inĩ ndamwĩrĩire mũciĩ mena nyina hau point blank kwa meza okay na mũririkane ũrĩa atumia mwĩragwo athuri nĩo akui a kĩrathimo whether you like it or not mũtigacenjia mawatho ma Ngai you will never change with your pride with your civilization with your so found independence muthuri mũrebi mũgũrũki mũtũĩ niwe ũkuaga kĩrathimo na nĩwe ũrathimaga ciana ciake whether you like it or not anyway ketũtigire hau Hilton rĩu rĩ ndiroĩ athuri nĩ marĩ ngurara ndikĩru mũthuri ũcio ndamwĩra athiĩ auge mbeca icukanĩrwo manjũrie rĩu ũrĩa ngũcienda rĩ anjĩrĩire ndeto icio nĩigua nĩ nditũ no nake rĩ agũthiĩ kũmera hau nĩ akwĩyeheria ndakwenda gũkorwo arĩ part and parcel ya ũhoro ũcio na kuma mũthenya ũcio nake rĩu ndarĩ ahũrĩra thimũ anjĩra rĩu ndaigua ndeto icio na tondũ ndaciguĩte na ndacigua rĩu kũrĩ we rĩ ndaciguĩte nao rĩu ndacigua nawe na nĩ ndeto nditũ na ndagerire kũmakania rĩ rĩu niĩ hau nĩ ndehutĩra ndikwenda no nĩ ngũmakinyĩria ndeto irĩkũ icio wanjĩra rĩu kumanagia hau rĩ mamenye ũrĩa megwĩka no niĩ matikũndũma rĩngĩ tondũ ndigũka kũrĩ we rĩngĩ nĩ ndaigua na nĩ wanjĩra ngoro na mwana wa mũirĩtu mwana athi ere ithe mũreri umwe mũthĩ ndigagwĩta baba na ndĩ hau na ndiuge ũndũ atĩ njigue erwo ũkũndĩha iria ciothe ndagũthomithirie na njuge nĩ akona wĩra nĩ akahika nĩ agakũrĩha kauge wathire kũ anyway Hilton nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩenda kwaranĩria nawe ũkũ encourage kana hihi ona gũkũgeria gũgũthaitha woneke kana no ũgarũre meciria nĩ ũrĩ namba ũheaga andũ mũingĩ-inĩ kana tũngĩkũnyita atĩa namba no ngũhe na menye rĩu tũramĩheaga na in public namba no ngũhe nĩ 0722 555 815 na ĩrĩ haha na ndĩhoraga aca ndĩhoraga na ndi blacklistaga mũndũ ugire ndũgũ no wende ũkĩeherere rũni-inĩ ciĩno okay niĩ ndũgũ no nyende mũndũ mũgima mũndũ ũramenya ũrĩa areka na mũndũ ũngĩtĩkĩra twambie kũruta wĩra handũ hamwe ũmwe na twĩke ũndũ ũmwe yes na mũndũ ũkorwo arĩ transparent ti ta ũcio rĩu tondũ ũcio ngwĩciria kĩrĩa kĩamũrehire nĩ ndĩmũteithie ndĩmũrũgamie na ũtikĩrĩ na thĩna na Karo nĩwe ũhũrire baba wanyu thimũ Karo nako ona harĩa karĩ nĩko ndĩkendete ndirĩ mwana ũngĩtiga kau yes okay mwĩroreri ndeto icio nĩ nditũ reke tũcitirihĩre hau no namba ya Hilton nĩ tũkwandĩkĩire hau ũguo nĩgetha ũngĩenda kwaranĩria nake na ũngĩenda ndĩmĩcoke no ndĩmĩcokere no ũcokere nĩ 0722 555 815 kana ndĩmĩtaga 0722 555 815 yes nĩ wakĩigua nĩ aretha wĩra even in old age no by the way andũ arĩa maikaraga diaspora nĩ moĩ mũndũ ndakũraga mũndũ ndaritayaga niĩ ndĩ na 55 thaa ici ndĩ ndereba na ti ndereba ndĩ kũgĩa license aca ndereba nĩ irĩ grade
nä njä kä te kä ndå gä tagwo executive driving nä ndä grade 1 2 and 3 ngwä ciria icio nä cio ya må ico na ngiuma gwitå wä ra-inä ndarä principal driver gå tirä ngathä ingä ingä ahaicire ndakinyä te må ico na certificate ciothe ndä nacio nginya cia thirikari cia kuonaniaga kä rä a nyamå icio haya ndwarä te ngari over 20 years no over license yakwa ä rä na over 18 years 18 19 20 there accident free yes very ndi ndarogama igoti-inĩ atĩ nĩ ũtwarire ngari ũru anga nĩ ũrĩingĩra anga nĩ wĩkira no not me aca okay so icio nĩcio credentials cia mũndũ na nĩ njĩkĩte security management I have a diploma in security management yes perfect all right so credentials cia mũndũ gwĩtwo Hilton nĩ wacigua nĩcio icio na namba yake ĩrĩ hau screen-inĩ ũngĩenda kwaranĩria nake kindly call her I mean call him ũngĩenda kwaranĩria nake no ũmwarĩrie tũgũtirihĩra hau but Hilton thank you so much karibuni nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ti kaingĩ tuonaga athuri metha-inĩ makĩhingũka so thank you waria on behalf of many men maragerera ngurara njũru mũno ihiko-inĩ na arĩa maumĩte ihiko-inĩ nĩ aingĩ tondũ na nĩ aingĩ tondũ rĩrĩ harĩ maĩ nĩ imbore handũ erĩgĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ brother yake rĩ erĩgĩte gwĩkĩrĩrwo steel wire irio-inĩ nĩ mutumia wake na mamenyire muthuri akua agĩkwo postmortem akĩoneka nĩ steel wire siruti ya steel wire na marĩkia kũmũthika mutumia akĩendia mũgũnda na buroti muthuri arĩ nacio igĩrĩ ĩmwe yarĩ Thĩka ĩrĩa ĩngĩ Nanyuki na mutumia agĩcoka kwao Saniba somewhere and is my friend Farago athuri nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ maingĩ mageragĩra ĩni yes athuri nĩ mageragĩra nĩ arĩa mataragia na maria mekũhutĩrĩria igũrũ njohi-inĩ kana kũrĩa ona niĩ ndiendete na niĩ ndikĩnyuaga njohi atĩ ndakĩrĩ mũrebi acha I don't take beer spendi ndũnyua njohi na ndwanyuaga acha ndũrũaga acha ndũrĩ wahũra mũtumia ũngĩenda tũhĩngĩrĩcane nawe ambie kũrehe haro cia mutumia niĩ no ũrĩ mutumia ũngĩambia kũhũra mwana nĩtũkũhĩngĩrĩcana nawe niĩ ndiendete nginya mwana wiki akĩhũrwo tondũ wa mbere njĩtĩkĩtie kũhũra mũndũ kana kũhũra that is not a solution mwana nĩ kwaragĩria aragĩrio na harĩ njĩra nyingĩ mũno ũngĩtiti mwana nacio akorwo nĩwonaga mwana nĩendete TV na nĩrahĩtia mwĩre kuma ũmũthĩ ndũgũcoka kuona TV no ti kũhũra ũkinya handũ ũkahũra mũndũ ũcio akamenyera kũhũrwo ona rĩrĩa ikinya kũria kaĩ ũmũthĩ ũtarahũra true it's true tondu that is not a way of solving problems acha ndikonge advocate uguo na ndaregire ũhoro ũcio hĩndĩ karathomagira private akĩhũrwo nĩ mwarimũ niĩ ndainũka hwaĩ-inĩ rĩ Karo areherwo irio nĩ nyina rĩ ndarahota kũrĩa nĩ kũnyita gĩciko ngĩũria Karo nĩkĩ ũreka ndarahota kũnyita gĩciko akĩrĩa na igua ciara ruo ngĩmũria nĩkĩ wĩkĩ nĩ kũhota hũrĩrwo mwarimũ nĩkĩ augire atĩ nĩtũkũnegena niĩ ndikũnegenaga let me tell you mwarimũ ũcio ona ndiũĩ kana kumanagia ndagĩka nacio gĩgũkahũra mwana rĩngĩ tondũ ndoire mwana ngĩthiĩ borithi ngĩripoti ngĩtwara mwana thibitarĩ ngĩheo P3 mande ntwarokeire mwarimũ ũcio ngĩmwĩra niĩ mwarimũ mwana wakwa ndiarehete cukuru ahũrwo acha korwo nĩ kũhũra ndaũkaga ndingĩhota kũrĩhĩra mwana school fees ũkĩahũrwo ndamũrehagĩra ũkĩabundithio korwo nĩ kũhũra ingĩahũrĩire mũciĩ na ndũngĩhũrĩra mwana to an extent nginya kũrĩa irio nĩ thĩna hapana ngacoka ngaririkana niĩ nĩ tũrĩ primary tũrĩ na mwarimũ athomithagia nĩ atũhũragĩra tũhũ gũtirĩ kĩrĩa aramũria obvious ndĩ mũgima ũguo ndĩ mũgima no nĩ njũ mwarimũ ũcio atũhũragĩra tũhũ aokaga arĩkia kũrĩa irio agatwĩra tũkomere disk agatũhũra tũhũ rĩu nĩ ndonaga kũhũra ti kweti gũtirĩ na that is not a way of niĩ hũrĩte mũndũ wa haro ndiendete mũndũ wa haro kana inegene niĩ no ngũtige nyũmba ũkĩnegena thiĩ ndiendete mũndũ wa inegene nĩ njendete thayũ wakwa mũno ndũnyuaga acha ndũrĩ haro nĩ ũra provide na mutumia nĩ arauga igoti-inĩ augire ũguo nĩ ũra provide
we development minded wakite nyumba ukamwakira thukuru ukamwempower financially ona guku murigiti ndwana na guku ni twakora miaka uraka katumia mwendaga atia nyina Kagoni na mwendaga atia na ngikora guku tutiari nake ni twatiganite ona guku ndoi kamwendaga atia atumia aya we tutirihire hau mwiroreri ino ni Metha ya Kagoni.